Icera ria President Uhuru Kenyatta kaunti-ini ya Nyandarua gatagati-ini ka mwaka muhituku nĩrĩo rĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa waki wa nyũmba ĩno ya kũheria magetha ma kuma kũrĩ arĩmi a kaunti ĩno arĩa maugire ũndũ wa bata thirikari ĩngĩmekĩra nĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wao ũrĩa nĩguo kĩhumo kĩnene kĩa mawĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũhĩtũkĩra handũ mangĩiga magetha mao mategũthũka rĩrĩa marahang'ĩra thoko ya kũmendia. CAS wa wonjoria na iganda Lawrence Karanja uria utongoretie maobitha rũhonge rũrũ na athirikari ya kaunti icera-inĩ rĩa gũthũrima ũrĩa waki wa nyũmba ĩno ya kũiga magetha mũhohio ũratwarithio augĩte magetha ma waru nĩmo mekwamba kũheo mweke wona yakinyanĩria ikĩro cia gũkorwo ĩkĩigwo magetha kuona waru nĩcio irĩmagwo kwa wĩingĩ gũkũ na rĩrĩa ciathũkĩra thitoo kana mĩgũnda-inĩ hathara ĩcokaga kũrĩ mũrĩmi. Thutha wa kũgetha waru tondũ nĩ iteagwo na ikora nĩ ũndũ wa kũbutha na kĩ no cigĩtwo gũkũ kũrĩ koragwo kwĩ barabu-inĩ kũu itingĩhota gũthũka. Hĩndĩ ĩrĩa ciakũra cikoranagĩra hamwe ciothe na no nginya maciendie ciĩ hamwe ciothe na maciendia ciĩ hamwe ciothe bei ĩgacoka thĩ. Wona nyũmba ĩno yarĩkana kwambĩrĩria kũhũthĩka ĩratanywo kũgucĩrĩria aigithia a ikĩro ngũrani na oho kwaũra mũrĩmi guoya wa kũrĩrwo nĩ magetha nĩ ũndũ wa gũthũka. Nĩ ũndũ wa packaging ĩno tũrauga ya kilo 50 ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩset standards atĩ mũndũ wothe ũrenda waru arĩonaga atĩ standards itũ nĩ kilo 50 na nĩ mũĩ wega thirikari cia kaunti nĩ irasainire agreement na irauga tondũ watho nĩ ugĩte gũtirĩ waru yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩria kilo 50. Ĩno ĩra compliment wega mũno na kĩganda kĩha tondu nĩ tũrĩrutaga waru hau kaingĩra ha kĩganda ũka process kũringana na order. Waki ũyũ ũratanywo kũrĩka gũgĩkinyĩria mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa magetha ma waru gĩgĩtanywo kũhonokio na mĩeke ya mawĩra oho gũthondekwo. Akorwo ndũrenda kwendia to nginya wendie ũke ũkombore section ũige waru waku weterere bei. Ĩrĩ na ũhoti wa kũigwo waru cia mũigana wa tani 100,000 na ĩkũhota kũiga waru makĩria ma mĩeri 6 itegũthũka. Kĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.